na bururi uthukire uyu kwina unyihu wa ndawa ya vitamin A he to madini ciana iheagwo nigetha tugiririe mwana kurwara mirimu ino mirimu iho mwana munini kuma mieri 6 nginya mieri 60 miaka 5 ni makundagio ka vitamini ona ngurikana ngitatirio gaka haria Karori Health Center na nitenda ni miaka ya tene ruga ga vitamini gaka mundu atatagio kanua-ini nigetha mwana ahote kuhurana mirimu o uria rathia gikuraga na mwiri wake kure wega ri kwatika kwina unyihu wa madini macio ma vitamini supplement yo ciho ni nini na menya niteithagia muno niteithagia muno kwanja twana tunini uguo nitukuaga muno na kurwara tu mirimu tuho tutarionagwo tuteithagia nginya guku mahuri na kugitira mirimu iyo wa gweta rukuratuka inyihire ma tondu kana kaheagwo tani ta kajanjo no ni gukundio akundagio vitamin yo na janjo igatukanio nigetha mwana ahote kuhurana mirimu rukuratika atiriri mirimu ino kanyamu gaka kaheanagwo kana gataka ka vitamin ino ri kaheagwo mwana maita meri o mwaka nginya gakinya miaka 5 ni giragiriria muno riri ikuiria cumanaga na kuharwo githuku na kuhuhia ona uria tondu ni murata waku PS uyu wa Health Mary Muthoni ri ndukimwite ni ngumwita na ndona gatheti mwethete ndiramunyita ni ngumuria ni ukoragwo na karema haha gaguthecwo cindano ya janjo yone